thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi mĩrongo ĩrĩ na kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere kũrĩ kiugo Daudi augĩte thĩinĩ wa ũhinyaru wake mũno na agĩkiuga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli, ũrokĩigua mahoya makwa thĩinĩ wa ũhinyaru wakwa, ũroigua mahoya makwa rĩrĩa ndindĩkĩtwo ona rĩrĩa nginyĩtio mũico, ona rĩrĩa maũndũ monekana ta mangĩtĩra hinya-rĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli, ũroigua mahoya makwa. Nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai aroigua ihoya rĩaku, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, Ngai aroigua ihoya rĩaku, mwanake ũyũ, Ngai aroigua ihoya rĩu ũtũrĩte ũhoete, o harĩ kũhinyĩrĩrĩka gwaku-rĩ, Ngai aroĩ kũiguĩra tha. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, nake Jehova Ngai wa Jakubu-rĩ, arogĩtũra akũgitĩire. Nĩ ihoya rĩakwa, nĩ tondũ tũratũra matukũ ma ũru, tũratũra matukũ mena mbara, Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ tũratũra matukũ maihũrĩte ndwari cia mĩthemba yothe, Jehova Ngai wa Isiraeli aroge kũgitĩra, Jehova Ngai wa Jakubu aroge kũgitĩra, arogitĩra mũciĩ waku, arogitĩra mwĩrĩ waku kumania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ona arogitĩra ciana ciaku, indo ciaku iria ciothe na wĩrutĩri waku ũrĩa wanerutĩra-rĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli arogĩa na ihinda rĩa kũririkana kũrĩa andũ manerutĩra magateithia ciana cia ndigwa. Jehova Ngai aromũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrĩa andũ manerutĩra mbeca ciao ona indo ciao magateithia athĩni. Jehova Ngai wa Isiraeli aromũririkana kũringana na kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi mĩrongo ĩrĩ na kamũhari ga gatatũ. Jehova Ngai aroririkana wĩrutĩri waku.